Hello? No, kinya higurira kanya mukage thetha enjoy ndugire yo. Oh, sa ndukihingurira tukiaragia. Ndire higurira nikyo yoeka. Oh, tamenya ndina arata ingi muno mekugite ni megutethia. Na ndona he mundu wa record video auga ati ni akugeretie gukuhurira na ni akwi mwana aria nake. Ati he no ndu urahitha ta njumbũrĩra ma nĩ kĩ kĩrathi na mbere ndikarute wĩra wa tũhũ gũgũteithia coke ũkorwo nĩ wĩra wa tũhũ tigana nacio maratinde makĩbotia heanire nginya ndeto nginya kanua kambia kũnginya kũhũgũya tigana no andũ acio ana video ici ndarekondete tene video he video nginatũmĩire mũndũ ũngĩ wa media ngĩhoya nginya namba ndandeithirie nĩ namba ĩyo ndĩrenda kwetha arute video ĩyo ndamũtũmĩire kũgũrũ gwĩkũrũ biũ hĩndĩ ĩrĩa kũmaga mahinda na rĩu rĩ tondũ gwatuĩka nĩ atũmana rũciũ andũ magathiĩ kwanyu ũguo ũranjĩrie mamu wanyu nĩ gũkombora rĩ na nĩ akoragwo na mathĩna wĩna ma ũhoro ũcio nĩ wa ma haiya thiĩ ti ithuĩ tũrathiĩ nĩ gũtũmanwo gwatũmanwo wĩna ma niĩ ndĩrenda ũnyumbũre tondũ nĩ gũteithia ndĩragũteithia nĩma ndi kamangũ ndingĩgũcokaga na ndĩramenya nĩ wĩra ta njĩra atĩrĩrĩ ũrenda gũteithio atĩa nyume gũkũ ũrenda kuma kũu nyume gũkũ arabu kũratuĩka wahũrĩrwo thimũ ndũroya ndũraria ndũramenya kana nĩ atĩa ũrenda tondũ ona arata akwa othe macio maragĩgwetha rĩ thimũ nĩ ndĩroya andũ aingĩ ao mandũmĩra message ngamatũmĩra voice matiraria o matiraria andũ aingĩ nĩ manjũria na ngamũtũmĩra kinya harĩa kinya ndĩ kinya mũndũ ũngĩthiĩ anjũrie atĩrĩrĩ bara ĩrĩa mwothe harĩ na maĩ ndĩramera mwana ũyũ kwarĩ na maĩ na gũkũ kwarĩ na maĩ bahari batuĩkĩrie handũ bara okay kũratuĩka nĩ ũkũhoetwo kũratuĩka nĩ ũkũhetwo namba ya mũndũ ũcio waku no ndũnaheana nĩguo namba nĩ itaheanĩte tondũ rĩrĩ nĩ ngũgũtũmĩra we namba mũmũhũrĩre aĩguo tondũ niĩ ndĩretigĩra andũ aya nĩguo marĩ ĩru ona andũ taya maigaga mũcinga ta haha hau rĩ ũngĩthiĩ makũhũrĩra makũgarũrũkĩre rĩ mũngĩnduta kũ kana mahingĩre intaneti hau nĩho ndĩrathũra matikahingĩre intaneti tondũ ma ingĩhinga intaneti rĩ mũngĩnjetha atĩa ene ma by the way okay ona namba ĩyo nĩ ũkũndũmĩra nĩgetha tũkĩaria na andũ arĩa me thirikari-inĩ mahote gũgũteithia he mũirĩtu wa njĩra e hakuhĩ na hau rĩ na no akũnyitĩrĩre hello nĩ wakĩigua mũirĩtu waku nĩ etwo mũthikĩrĩria wakwa ũhoro ũcio hana ũguo niĩ ũhoro ũcio niĩ ndawĩigua ũguo gũtirĩ ũndũ ndĩrarutaruta kana nyongerere ũguo andũ aya maraheana ndeto rĩ magĩtũhũra online-inĩ rĩ please thiĩ mũteithĩrĩrie mũirĩtu ũcio na tũtirĩ na competition na mũndũ na thĩna ũrĩa ndĩreciria madamu enaguo rĩ nĩguo ekĩrĩtwo nĩ mwarabu mũno mũno enaguo ya ona ti namba ararega kũmũhe aretigĩra kũmũhe namba mũtikahũrĩre anene acio akĩ nĩ aretigĩra nginya mĩcinga ĩyo koguo rĩ ndĩrenda kũrekereria video ĩno thaa ici mwĩrorere niĩ mũjaji mwena ũcio.